Gũkũ kwa Inooro TV nĩ okaga tabarĩra ĩno ya rũcinĩ, ona agoka nginya tabarĩra ya kĩmũrĩ gũtũteithia gũthathaũra maũndũ ma kĩũteti ũrĩa maikaire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Etagwo Joshua Mwangi na akĩrĩ gũkũ studio. Joshua Mwangi, geithĩka na karibu sana. Thengiũ mũno ona nĩ ũndũ wa gũkĩhe kamweke gaka gũka gũkũ Inooro rũcinĩ tũgĩthathaũre merĩ matatũ ma ũrĩa gũkĩhana. O ta ũguo auga, njĩtagwo Joshua Mwangi, nyumĩte kũrĩa Mũrang'a Gaturi, na ona tũtanakĩrika gũgĩthathaũra marĩa mahanĩkĩte, no njĩtĩkĩrie ngeithie mwĩrori witũ Mũgeithie. handũ hothe arĩ, arĩa maratwĩrorera nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, arĩa maratuona kũgerera televisheni, ndĩkĩmere karibu. Nĩ tũkũgeria gũthathaũra kũringana na ũrĩa Ngai agũtũteithia. Na amũkĩra ngeithi cia athuri erĩ, ũmwe wĩtagwo Pemunje kuma kũrĩa Mũrang'a Kangarĩ, na mũthuri wĩtagwo Edwin kuma kũrĩa Kahubu, wĩtagwo Edwin wa Kaharĩro. Manjĩra ngeithie gavana. Ndageithĩka mũno na karibu sana. Asante. Mwĩroreri, ũngĩkorwo no ndũkwenda gũtwĩra ũkoniĩ ũrĩa ũteti ũrĩa bũrũri-inĩ, SMS itũ ta o rĩngĩ nĩ 22488. Atĩrĩrĩ Mwangi, tũtanathiĩ mũno rĩ, tondũ twĩ mwaka ũrĩa wĩragwo rĩ, na twĩ ihinda rĩrĩa ũteti wakĩrĩirie mũno rĩ, kũringana na ũtaũku waku rĩ, ũteti nĩ kĩ? Ũteti no tũuge na njĩra ta ithatũ. Gweta. Ũteti harĩ Wanjikũ, ĩ harĩ Wanjikũ, hena ũteti kũrĩ arĩa maracaria iturwa, na rĩu kwĩna ũrĩa kwagĩrĩire gũkorwo kũrĩ kũnyitithania andũ aya erĩ. Harĩ mũndũ ũrĩa ũracaria itĩ kana kanya kau ga gwathana. Tũkĩdefine ũrĩa kwagĩrĩirwo gũkorwo nĩ atĩ ũteti nĩ mũndũ agĩcaria hinya wa kũhota gwatha kana gũkorwo nĩ wĩikarĩire gĩtĩ gĩa gũtwarithia na mbere, ahetwo hinya nĩ watho wa gĩcunjĩ kĩrĩa ararũgamĩrĩra, ũthii wa na mbere wa matũra macio. Kĩrĩa kĩramũdrive kana interest, reke njuge ũguo, interest mabataro nĩcio idrivaga ũteti. Na gĩthũngũ kwĩragwo nĩ kĩrĩa kĩragayanwo rĩ na ha. Kĩrĩa kĩragayanwo rĩ rĩ na na ha. Rĩu kĩrĩa kĩragayanwo rĩ, no kwĩ kĩrĩa gĩgũthiĩ kwĩ Wanjikũ ũrĩa ndakwĩra ũguo. Interest ya Wanjikũ thĩinĩ wa ũteti rĩ, nĩ kĩrĩa we akuona. Kwĩna kĩrĩa kĩragayanwo nũ acio maragayana nakuo, kwĩna kĩrĩa Agai. makuona agai, na kwĩna rĩ rĩrĩ nĩyo ĩgũtwĩra kana nĩ tũgũthiĩ na mbere kana tũgũikara o hau kana nĩ tũgũcoka na thutha. Good, no watarĩria wega. Ũrona ũteti ũikaire atĩa ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri-inĩ? Waririkana atĩ ta rĩu mũthenya wa ira, Mheshimiwa Musalia Mudavadi nĩ araheirwo rũtha nĩ kĩama gĩake KNC akarũgame gĩtĩ kĩa president na ethe arata kana ngwatanĩro iria angĩhota, na tũrakĩona Deputy President William Ruto ararĩ mũcemanio-inĩ ũcio na arakiuga nĩ mekũrutithania wĩra na ANC na ciama icio ingĩ irarĩ kuo. Twacoka tũrona Kalonzo Musyoka, Gideon Moi na Jimmy Wanjigi na no atongorio nao maumũrũrũka mũcemanio-inĩ ũcio wa kũrĩa Bomas. Ndiũĩ nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrokire meciria-inĩ maku, Mwangi? Wa mbere ndĩretereire gĩthingithia tondũ nĩkĩo tũrapromisĩtwo. Nĩ ũrathingithire? Ndinathingitha ũrĩa ndĩreciragia tondũ kũrahanĩkire ũrĩa tũreciragĩria. Mũndũ ũkoretwo bũrũri-inĩ ũyũ, ũbuatĩte ũteti wa bũrũri ũyũ, no akwĩre atĩ nĩonaga kaũndũ gagĩũka. Na ũrĩa kũrahanĩkire mũthenya wa ira ti ũndũ mũgeni. Tũngĩrora history ya bũrũri ũyũ gĩũteti, ona tũngĩcoka mũno, tondũ andũ arĩa the players arĩa meho thĩinĩ wa the national politics thaa ici marĩ kuo 202. Korwo nĩ twambe tũcoke o harĩa 202, tũke 207, tũke 2013, actually kinya 2017, na nĩ tũkũingĩra na ũriku, nĩ tũkuona atĩ gũtirĩ ũndũ mũgeni ũrahanĩkire. But maũndũ merĩ maraha niĩ kũringana na niĩ ndĩronire mũthenya wa ira, number one, ndĩronire ũhinga, ũhinga wa gĩũteti, tondũ nĩ wauga hau Kalonzo na Mheshimiwa Kalonzo na Mheshimiwa Gideon Moi nĩ maraumũrũrũkire na kina Jimmy Wanjigi thutha wa kũmenya kwĩ mũgeni ũroka matakũĩ. Ũcio nĩ ũhinga namba ĩmwe wa gĩũteti, tondũ nĩ wagĩrĩire ũgĩta andũ ũmere we nĩ wendeta na nĩ njĩtĩte ng'ania na ng'ania nĩgetha kwa mũndũ arĩ comfortable akorwo ndagũka. Ndathoma ngathĩti na nĩndaigua mũkĩmũra mũno atĩ Cyrus Jirongo aramenyire mũthenya wa ira atĩ deputy president nĩ aroka, nawe arauga ti comfortable arauga ũguo. Hau hena njĩra ya ũhinga, na ũngĩrarorire kinya ũrĩa kũrahanĩkaga, nĩ haronekaga kwĩ handũ Mudavadi oneka nĩ arageria kũiguithia Kalonzo, kwĩ handũ maroneka nĩ mararia akĩgeria kũmũiguithia. So ũcio wa mbere nĩ ũndũ wa ũhinga. Wa kerĩ na most important nĩ gĩthingithia gĩkĩ tũretereire gĩthingithie bũrũri, no kũringana nani kĩrathingithirie Mount Kenya, na makĩria mũno Mount Kenya mwena ũrĩa ũkoretwo wĩ mwena wa deputy president, tondũ wa rĩrĩ Na twĩ haha tũthathaũre, tũtirĩ haha tuge mwena ũyũ kana mwena ũyũ, no nĩ wega tũrore tũikie ritho rĩa gatatũ, the third eye, kũringana na mĩrengo. Na torĩa wauga, niĩ nyendete gũikara technical bench, na mũndũ arĩ harĩa bench-inĩ nĩ aroragĩra ũrĩa kĩharo kũrathiĩ wega mũno. 2013 hĩndĩ ĩrĩa TNA yanyitanaga na URP, Mũgathe Uhuru na deputy president manyitanire hamwe makĩgana thirikari, na nĩ twĩragwo yarĩ nuthu nuthu, na to kwĩrwo tu, kinya twarora andũ arĩa maheirwo itĩ nĩ tuonaga harĩ nuthu nuthu. 2017 gũgĩkindĩrwo o ũguo na gũkĩrehwo arata angĩ anini. Tũra expectaga Mount Kenya harĩa tũrĩ, ta tũkoretwo tũhunjĩirie atĩ ithuĩ tũtiagĩrĩirwo gũkorwo na presidential candidate, though nayo nĩ tũgũka, tondũ maũndũ marahapenire ira no macenjie kĩũndũ kĩu na njĩra nene mũno. Na tũkona ta twĩtĩkĩrĩte atĩ gĩtĩ kĩrĩa tũngĩkĩamũkĩra nĩ deputy president na minister kadhaa na appointment ambassador. Na Mheshimiwa Moses Kuria kwĩ hĩndĩ ekereirie na akauga tũrenda 40% of government, tondũ na ũngĩtara kũrĩ aikia kura, IEBC irauga rata nĩ 20 million, we are more than 40% ya ũikia wa kura. So Koguo na thirikari nĩ mũrenda 40%. 40%, the bare minimum. Na 40% ĩno rĩ, ti andũ a kũhata, aca, ti soja kũrũgama barabara. Nĩ agai. Nĩ harĩa thĩinĩ harĩa indo iragaĩrwo, tondũ ndakwĩra, si ũteti nĩ nĩrĩ na ha na nĩ amaragaya harĩa thĩinĩ. Ndĩronire ta gĩtĩ kĩa deputy president kĩrĩa tũreciragia ta kĩaumagara. Ona ũrarĩ ngogoinĩ, ndĩrecirĩtie nĩ ũkũmathakĩra karwĩmbo karĩa keragwo ũcio nĩaturũkia. Ndĩronire ta deputy president kĩaumagara, tondũ Musalia Mudavadi agĩũka arokire ena ambatĩrĩtie atĩ twarora Mount Kenya. In fact, ũngĩrora andũ arĩa maraheirwo kamweke ga kwaria mũcemanio-inĩ ũcio a Mount Kenya, mararĩ among the others, gũtirĩ na principle, tiga Mheshimiwa Kabogo na nĩaronekaga nĩ ta araria arĩ kũrĩa gũtagĩrĩire, hatirarĩ na principle wa Mount Kenya. No ngeyũria atĩrĩrĩ, tondũ ũguo nĩguo akĩhanĩka rĩ, andũ aitũ, arata aitũ arĩa makoretwo twĩ mwena wa deputy president rĩ, tondũ rĩrĩa Mheshimiwa Ndindi Wanyoro agũkĩariaragia ũhoro wa kĩharũ na nĩ wakĩigua nyumĩte kĩharũ ũguo, ina we nĩ takoragwo akĩnjarĩrĩria, a Mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua, a Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa, angĩkorwo maraumire Bomas marainũka kwao mĩciĩ na marakoma mahoreire, nguona ta twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩcakaya, tondũ ndĩreciria maragĩrĩirwo gũkorwo mathiĩte mũcemanio wa kũũria atĩrĩ, ĩ gwathiĩ atĩa, muona handũ hau hathiĩ atĩa, tondũ kĩrĩa makoretwo makĩhana ta rũrĩrĩ rũranyita nĩ atĩ namba igĩrĩ nĩ itũ kuongerera ministry cigana ũna, ambassador cigana ũna, rĩu nĩ kĩumagara. Na no wega magĩtwĩre atĩrĩrĩ, angĩkorwo ithuĩ nĩ ithuĩ Wanjikũ tũreciragia nĩkĩo twĩrĩirwo rĩ, karĩ kĩ gĩkĩ marĩrĩirie tũkĩrĩirwo, matwĩre ĩ tũtigakorwo tũreterera kĩrĩa materĩtwo, nĩgetha mangĩgĩtwĩra ĩhiũ na kĩu tũtierĩirwo rĩ, tũkĩmenye na tũgũthiĩ na njĩra ĩno namba 2 kana namba 3 kũringana na ũrĩa mũthenya wa ira. Musalia Mudavadi no, Musalia Mudavadi no tu tu kwarĩ na Kanu, na nĩ ũkũririkana kĩrĩa Mheshimiwa Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, the late Saitoti, othe marĩ Kanu. Rĩrĩa makinyire hĩndĩ ya kuma Kanu, Musalia nowe wehũgũrire ta mũka wa Loti, atigirwo Kanu na nĩ atuĩkire vice president kahinda karĩa kanini mũno ka mĩeri 3. Aya angĩ othe a Kalonzo othe makiuma. Acokire kũgĩrwo mũtitũ nĩ Raila wa Odinga 2005 hĩndĩ ya campaign cia no na yes. Ndĩreyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo history ĩratwĩra ndahotaga gũthoma na ihenya the science of time, kwĩ kĩũndũ kĩnene kĩhapenĩte atĩ thaa ici, nĩ arathoma the science of time. 2013 nĩ ũkũririkana hĩndĩ kwerirwo madimoni na whatever, nĩ ũkũririkana siasa icio, tondũ we akĩaria ndĩronire ta mũndũ ũrenda kwĩrĩhĩria. Niĩ ndathikĩrĩria speech yake, ndĩronire mũndũ ũrenda kwĩrĩhĩria ũrĩa rĩngĩ kũhanĩkire 2013 na ũrĩa kwahanĩkire hĩndĩ ĩrĩa areciragia nĩ akũnengerwo, nĩ agũtigĩrwo nĩ Raila Odinga. No ta reke nyambe ngwĩre ũũ, tu William Ruto gũkorwo nĩ arahotire kuga nĩ makũnyitana na Musalia Mudavadi, ũhinga wa namba igĩrĩ rĩu ningĩ ngawona, tondũ akoretwo mĩaka ĩno 3 ĩrĩ ho. Actually Mudavadi niĩ ndĩramũĩ nĩ dynasty, ndĩramenyire ira ti dynasty, tondũ akoragwo agĩrwo magĩrwo wale wazee rĩu, ndiũĩ tondũ akoretwo akĩrwo wale wazee, ndiũĩ kana ira nĩ atuĩkire kijana. Number 2 tũmũĩ nĩ ANC ĩrĩa ĩretagwo nĩ Village Party, nĩ Mũruru, kijana wa Mũruru. Ndĩramenyire ira Mũruru ndakorwo mamu wao, ndĩramenya mamu wao etagwo Hana. Na tondũ nĩ akoretwo akĩrwo ũguo rĩ, na tũkerwo kinya Ford Kenya nĩ Village Party, actually na Ford Kenya no tũgĩtĩkie tondũ kinya senator no ũmwe rĩ, no na arauga nĩ akũruta wĩra na ciama icio rĩ, no oka Mount Kenya ndarenda kũigua ũhoro wa kĩama. Speech ya deputy president aragwetire, Mheshimiwa Kabogo rita rĩmwe na ndĩrona tarĩ kwĩringĩrĩria no nĩ aragwetire Wetangula, nĩ aragweta Musalia Mudavadi, aragweta Ford Kenya na ANC makĩria maita matandatũ speech-inĩ yake. Ĩratuonia atĩrĩrĩ, ithuĩ Mount Kenya twaga kwĩhũga twahota gwĩkora o ta ũrĩa Moses Kuria atwĩrire twĩgũthiĩ ũhiki kana ũthoni na ngari ya mũhikania na tũgũkorwo na ihinda iritũ mũno. Na no yũrie atĩrĩrĩ, nĩkĩ ciama citũ irerwo itirĩ na bata no iria ingĩ ciĩna bata? Haya, mbe ũkinyie hau Mwangi, nĩ ũratarĩria na ngona ndũmĩrĩri na mawoni matiganĩte igĩũka. Nĩ wagweta ũhoro wa speech ya Mudavadi, wauga atĩ ũronire mũndũ ũrerĩhĩria. Mudavadi ndũmĩrĩri-inĩ yake akorwo ndirahĩtia nĩ araririe ũhoro wa corruption, ungumania wa igũrũ mũno, nĩ araririe ũhoro wa igoti rĩrĩ igũrũ mũno, nĩ araugire Kenya nĩ haru, andũ matirĩ na mbeca, na nĩ araugire mathirĩ tũkombete tũgatororokia. Hau he kwĩrĩhĩria kweri hĩndĩ ĩrĩa araria maũndũ marĩa hihi maroneka nĩ andũ. No twĩyũrie atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda kũthoma the kĩrĩa kĩramũdrive kuga ũguo, tondũ he kĩrĩa kĩramũdrive. No tũgĩũka mwena ũyũ ũngĩ, ũguo araugire nĩguo, ĩĩ nĩguo. Number 1, no tũkiuge magoti me igũrũ na Wanjikũ nĩ mũhinyĩrĩrĩku, nĩ ma. Number 2, no tuge nĩ tũgĩkobete na tũkona ta gũkinyia kinya harĩa ceiling ĩrĩa tũgĩkĩrĩirwo. Number 3, andũ matirĩ na mbeca mũhuko, nĩ arauga mbeca mũfukoni na corruption, na corruption. Na hĩndĩ ĩyo yothe akĩaria rĩ, deputy president nĩho ndĩrenda gũka. But the irony of maũndũ macio mothe nĩ atĩ akĩarĩria harĩa akiuga ũhoro wa corruption na akiuga ũhoro wa thirĩ, arĩa marahũraga rũhĩ nĩ arĩa makoretwo magĩkũĩrwo atĩ kahinda-inĩ kau ka mĩaka 10 mbeca cia bũrũri nĩ kũire. Ndĩronire gavana wa Kirinyaga nĩ wa igũrũ akĩhũra rũhĩ rĩrĩa araiguire atĩ corruption nĩ ĩkoretwo kuo, na nĩ tũĩ mbeca cia youth NYS arĩ mwa mwĩkwĩrwo. In fact, ndarĩ athiĩ arũgame gavana Kirinyaga tu angĩrĩ o cabinet-inĩ ko scandal ya youth ndĩokire. Ndĩronire Kimani wa Ichung'wa akĩhũra rũhĩ mũrata wakwa, ndĩraigua ndaconoka tondũ akoretwo arĩ chairman wa budget mĩaka 7 ũguo. Hĩndĩ ĩyo gwakobagwo rĩ, arahũra rũhĩ nĩ ũndũ wa failures ciake. Ũrona mũndũ nĩwe tinga akĩhũrĩra rũhĩ tondũ nĩ erwo ararĩ tinga. Nĩguo ndĩronire. Ndĩrona MP wa kũrĩa Western ũngĩthitangĩtwo na kesi ya mbembe ona actually agĩrĩirwo kũnjĩra tigathire appeal akĩhũra rũhĩ rĩrĩa kũrerwo corruption. So ndĩronire mũndũ ũraria ma, no arĩa ararĩria na arĩa maramũcambikia na kũmwĩra nĩ araria ma rĩ, nĩ ekwĩrwo anene a maũndũ macio. Ũcio nĩguo hingo ũrĩa mũritũ mũno. In fact, mararũgamire kinya nĩ ũrĩa speech ĩramaingĩrire mararũgama. Ndĩreyũria atĩrĩrĩ, nĩ maramenya hihi atĩ marahũrĩra rũhĩ failure yao? Failure yao nĩyo marahũrĩra rũhĩ, tondũ kwa Musalia Mudavadi nĩ araugire the gains iria ikoretwo ho hĩndĩ ĩrĩa Aden Duale arĩ majority leader, nĩ ũkũmũririkana kinya agĩthiĩ kũiguithia mbunge na kahinda karĩ karitũ mũno mongerere ciringi ĩrĩa ĩkĩrĩtwo ho ya ũkobi wa mbeca, ararĩ hau akĩhũra rũhĩ. Mudavadi arakwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa mwahĩtũkirie mbunge mũkiuga mbeca ikobwo makĩria rĩ, mwaikirie bũrũri ũyũ irima. We Duale nĩwe warĩ majority leader, no handũ ha wone nĩwe ũrarutwo mahĩtia rĩ, ũkehũrĩra rũhĩ. Ndiũĩ twagĩrĩirwo tũcakae bũrũri-inĩ ũyũ nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ, no ndĩrona kĩu nĩ gĩtũmi kĩiganu gĩa tũcakae. But ngĩnyitithania hau na harĩa tũkugĩte, 2017 nĩ gwĩkũagĩrwo atĩ ũteti ũrĩa warĩ kuo kĩrĩma-inĩ warĩ wa kũnina njamba citũ kĩrĩma, nĩ gwĩkũagĩrwo. Na maũndũ marĩa marathiĩ makĩhanĩka ndĩrona rĩmwe ta tũrĩkinya handũ twĩtĩkie tarĩ guo, tondũ ngoria atĩrĩrĩ, nĩkĩ andũ arĩa othe mangĩrũgama na mũsimamo na mauge aca matirĩ mwena ũcio nĩ marũndirwo? Kaĩ marũndagwo nĩgetha tũgĩkinya 2022 gũtigakorwo na mũndũ ũngĩkararia atĩ andũ arĩa magakorwo ho nĩ andũ a kũina rwĩmbo, andũ arĩa matuĩka excited nĩ maingĩra ngari ya mũhikania. You see, angĩkorwo ndũraingĩra V8, ũingĩre V8 no ũtuĩke excited kinya ũriganĩrwo atĩ ona werwo gũkũ nĩkuo kwanyu ũkauga ti kuo gwitũ. Kaĩ matuĩkire excited kinya mauga ti kuo gwitũ? Angĩkorwo ithuĩ tũkĩneana, na nĩ ndĩraiguire kinya andũ makiuga atĩrĩrĩ, tũtirabatara gĩtĩ, ithuĩ nĩ ona gĩtĩ kĩu gĩtitũteithĩtie. Nĩ sawa sawa gĩtitũteithĩtie, no reke twĩyũrie atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twanakorwo nacio rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga Mount Kenya gũkerwo nĩkuo rami ĩ nyingĩ? Tondũ twanakorwo na gĩtĩ. Nĩkĩ gĩtũmaga mathukuru maitũ marĩa manene ma bũrũri ũyũ me gwitũ magĩte gũthiĩ North Eastern nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa ũnene ũcio, gĩtĩ kĩu twanakorwo nakĩo. Na no wega nguo he my friend ũranjĩrire atĩ tũtirakĩbatara gĩtĩ mũno ĩ. Ndĩramũririkania last year gĩthurano gĩa class 8 gĩekwo, aya na mwana warĩ class 8 ahũrĩire thimũ kũnjũria nũ wĩ mũndũ ũngĩndeithia mwana wakwa kũrĩa etwo nĩ gũkũ. Rĩu mũndũ ũcio wanjũragia kana nĩ ndĩmũĩ rĩ, Niwe ũikareire iyo nĩyo bata wa mũndũ wanyu aikarĩte harĩa. Mũndũ angĩnyitwo nĩ borithi rĩ, aya maratwĩrorera ũmũthĩ ũyũ rĩ, ũngĩthiĩ kwa mũtino mũru ũgwĩrwo nĩ borithi rĩ, ũhũragĩra mũndũ kũmũria kwĩ mũndũ ũĩ borithi ng'ana station ina. Kĩu nĩkĩo tũroria atĩrĩrĩ, kwĩ mũndũ ũĩ hana, kwĩ mũndũ ũĩ tondũ andeithie, tondũ rĩrĩa wĩna mũndũ ũĩ hau nĩ ũgũteithĩka na ihenya ũtarĩ mũndũ ũĩ. Ũguo andũ arĩa marauga tũtirabatara itĩ, niĩ ngũmera ũũ, kwĩ hĩndĩ gakinya ũrie nũĩ. In fact tũngĩthoma kinya kĩrĩkanĩro-inĩ, Esther nĩahonokirie rũrĩrĩ rwake tondũ nĩakoretwo e thĩinĩ wa ũthamaki. Hĩndĩ ĩrĩa gwakinya hĩndĩ ya ũgwati akĩteithia rũrĩrĩ rwao. Rĩu thĩinĩ ũgwati wa ũngĩoneka rĩ, tondũ no woneke rĩ, Esther witũ nũ? Haya, nĩ kuona ta gwakinya handũ ũteti wa kamwene ũthire, yani ũteti wa ũkabira ũkinya handũ ũthire biũ. Ndathoma kaũndũ kahanĩkire kũrĩa bũrũri wa Uganda. President wa Uganda ũrĩtie atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo kũheanaga wĩra ũmwe rĩ, na gwekwo interview wareherwo andũ atatũ maigananĩirie gĩthomo everything nĩ maigananĩirie rĩ, ũmwe erĩ matarĩ a kabira yaku na ũmwe wa kabira yaku yathirwo Abunyori na kĩ na kĩ Acholi magĩakĩrwo ũguo, augire mangĩkorwo maigananĩirie ingĩhe wa kabira yakwa, maũndũ mothe mangĩiganana kabira. So ũkabira ndwagĩrĩirwo gũthira actually, tondũ maũndũ mothe maiganana advantage ĩrĩa ũngĩkorwo nayo igũrũ rĩa mũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũrĩa we umĩte. Na nĩkĩo ũiguaga atĩrĩrĩ, kinya ũkĩiyũria ũkĩiyũria ũkĩ-apply wĩra nĩ ũragio count of origin, ona kinya mawĩra ma thirikari ũthoma hau. In fact kinya mawĩra marĩa matangathĩtwo ma commission ũngĩrora result ikĩrehwo iguaga Joshua Mwangi county Murang'a why, tondũ twarĩkĩrĩria maũndũ maya mothe rĩ, kwĩ hĩndĩ harĩ ũrio aumĩte kũ, kũu aumĩte rĩ, kũu nĩkuo kabira yake rĩ. He mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, Kamau ambia Mwangi, sisi wa Kenya ndio wenye kura na tunajua mwenye tutachagua. Muungano wa Ruto na Mudavadi ni kabisa. Raila na wafuasi wake wasikuwe na wivu. Congratulations. In fact ajira ndoi ndĩ waku niĩ, ndoi ndĩ waku. Kĩrĩa tũrageria kuga nĩ atĩrĩrĩ, ona ndũrĩ ũrauga wĩ wa ona ndirĩ ndauga ndĩ waku. Kĩrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, the leading candidate as we speak nĩ acio erĩ as we speak, na ndakwĩra as we speak tondũ mĩario ĩno no ĩgarũranie maũndũ maingĩ mũno, na nĩ ngwĩciria nĩ ũgũkĩnjũria ĩngĩgarũra na njĩra ĩrĩkũ. Angĩkorwo aya nĩ andũ erĩ rĩ, gitũ kĩha gitũ gĩkũ, na ndauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo kĩu tũreciragĩria tikio rĩ, tũtikĩrwo kĩrĩa kĩnegociĩtĩtwo tũmenye kana nĩ tũkũiganĩra. Angĩkorwo gĩtĩ gĩkĩ tikio tũrarĩhagĩrwo rĩ, tũtikĩrwo gitũ gĩkũ. In fact ngĩcokeria mũthikĩria ta ũcio, tondũ thaa ici emotions are very high, no amenya nĩ hinya mũno mũndũ wĩ thĩinĩ already kuona mahĩtia, na macio nĩmo mahĩtia ma kwamba kũingĩra. Nĩ wagĩrĩirwo wambe ũikare nja, na ndaheanire ngerekano ngiuga gũgĩthiĩ ũthoni, na ngwĩciria no ũcio woria kĩũria kĩu anathiĩ ũthoni, kwĩ handũ hakinyaga hakorio tũramba gũcemania ha, twambe tũcire gĩtũngano kĩa rũrĩrĩ rĩ kĩha. Ũcio nĩguo thĩna wakwa, gĩtũngano kĩa rũrĩrĩ kĩha. Haya, kama Mudavadi angeenda kwa Azimio, mungekuwa munaongea hivyo? Ingĩraria o ũguo. Why? Angĩkorwo Mudavadi agũthiĩ Azimio nĩgetha kĩrĩa gĩ gitũ kĩehere, twagĩrĩirwo tũrekararie na ũhoro ũcio. Tũtirarega Mudavadi athiĩ Azimio, tũtirarega Mudavadi anyitane na Ruto. Kĩrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, Ruto come public, twĩre gitũ nĩ kĩĩ. Raila wa Odinga come public, twĩre gitũ nĩ kĩĩ. O ta ũrĩa mũgathe Uhuru athire akiuga my running mate nĩ William Ruto, so mũndũ ũngĩ agĩũka metha-inĩ nĩ amenyaga deputy running mate nĩ gone. Assuming ndiũĩ, no gwĩciria ndĩreciria tondũ nĩ kwaria tũraria, Dr. Ruto oe Mudavadi e running mate wake, gũgathiĩ atĩa gũkũ kwanyu? Kana kũngĩthiĩ atĩa kwanyu angĩoya mũndũ ũngĩ ũtarĩ wa kwanyu? Reke tu nĩgetha mũthikĩrĩria kinya ũcio wĩ mwena ũcio ndakona tarĩ kũmũingĩra, ta ndĩraria ndĩ biased. I'm not biased. Reke ndĩmwĩre na njĩra ĩno, William Ruto angĩoya Mudavadi e running mate wake, kĩũria kĩrĩa twagĩrĩirwo kĩũria atĩrĩrĩ, Raila wa Odinga nake oya mũndũ kuma kũ? Angĩoya nake tuge nĩoya Kalonzo wa Musyoka rĩ, gũkorwo in the national politics gũtirĩ andũ tũrokĩra rĩ, JB Muturi akĩrũgamĩte, Mwangi wa Iria arakĩenda gĩtĩ kĩa president, ũngĩkĩigua within these 3 months JB Muturi nĩatuĩka front runner. It's possible. Why? In fact IEBC ĩrahinga mweri 9 andũ ciama kũneana marĩtwa, no igue mũndũ ũngĩ nĩeyumĩria. Ona Martha wa Karua angĩkĩrũgama gĩtĩ kĩa president, kĩrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, andũ makorwo metereire maũndũ kũgarũrũka na gũcenjia na njĩra nene mũno. No makĩgarũrũkaga rĩ, na haha nĩ ngũtindĩrĩra ho mũno. Tindĩrĩra. Reke twambe twĩrwo gitũ nĩ kĩrĩkũ na kĩndikĩrĩo openly. Negotiation ici ikoretwo igĩkwo rĩ, reke citangathwo. Ta reke njũrie, mũhiki akĩhika rĩ, nĩoragia kwĩ cirĩro iria eragĩrwo. Kĩrĩa gĩtũmaga erĩrwo rĩ, na agatwarwo kanitha-inĩ mũthuri akauga nĩ ndĩkwendaga na agagĩtarĩria maũndũ macio mangĩ, nĩkĩ gĩtũmaga? Nĩgetha kũngĩkahanĩka mũgarũ no ũguo. Hena hena harĩa hena Aira na ũira. Hena ũira. That's it. Rĩu tũrauga atĩrĩrĩ, andũ arĩa mararia na deputy president, mwĩrei atangathe gitũ nĩ kĩrĩkũ. Andũ arĩa mararia na Raila wa Odinga, mwĩrei atangathe gitũ nĩ kĩrĩkũ. Korwo nĩwe ũrio rĩ, na nĩguo ndĩrenda gũkũria rĩ, nĩ kĩrĩkũ ũngĩigua ũiganĩire nakĩo? Nĩkĩ ũngĩigua we haku wĩ ta Mũgĩkũyũ, wĩ ta Mwangi, ũngĩigua ũiganĩire nakĩo kĩrehetwo kwanyu? Niĩ ndĩ Joshua. Ĩ Joshua. Ingĩũrio, ingĩenda maũndũ mana. Number 1, gĩtĩ kĩa deputy president as the bare minimum. Na ndauga ũguo nĩkĩ? Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũgathe Uhuru ararehete ũhoro wa BBI ya ndandũra itĩ, nĩ tũramĩgũithirie. Tũranegenire kĩrĩma, tũranegena ĩragwa igoti-inĩ, twetereire cira kana nĩ kũriũka, time nĩ ĩrakĩona ndĩgũka. Ko itĩ iria ithano nĩ ciahĩtũkire rĩ, no korwo nĩ ingĩigua nĩ prime minister, but to me deputy president minimum. Number 2, katiba yugĩte gũkorwo na ministry kĩbaũ inyanya cia icio kĩbaũ, na nĩ inyanya twĩrwo nĩ irĩkũ. Ngirigaca ĩkorwo hau thĩinĩ, finance ĩkorwo hau thĩinĩ, tondũ macio nĩ maũndũ marĩa maitũ tũkuĩte na ũhoro wa trade na industry. Tondũ twakĩhota kũheo inyanya ĩ, no tũheo labor kana tũheo forestry. Onayo akĩrĩ minister. Aca. Akĩrĩ thirikari onayo. No, ũngĩthiĩ kũrĩa ngũkũ heo gathagu rĩ, na ũrĩa ũngĩ, kana ngingo rĩ, nake ũrĩa ũngĩ aheo kũgũrũ rĩ, mwaheo kĩndũ mũiganaine. Ndũĩ bora nĩ ngima ĩmerũke. Hapana, ũingĩ wa kura citũ ũiganane na kĩrĩa tũraheo. Wa gatatũ, twĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ tũretĩkĩrio tũke na ngari itũ ĩ, kana tũroka na ngari ene. Wa kana, which is very important, tũrekererio tũneane mũndũ ũrĩa ũkũruta wĩra na candidate ũngĩ o wothe. Tũtikadictaterwo atĩrĩrĩ, niĩ nĩ nguga nũ. Tũrekererio okorwo nĩ mwena wa Tanga Tanga, Ndĩndĩ Nyoro na Rigathĩ na arĩa angĩ maikare thĩ mauge twaneana ng'ania arute wĩra nawe. Okorwo nĩ mwena wa Raila nao maikare thĩ mauge twaneana ng'ania. No ti mũndũ ũngĩ oke gũkũ kuga atĩ nguoya ũyũ. Na andũ nĩmakwenda mathome kinya kĩrĩkanĩro, tondũ maũndũ maya mothe kinya kĩrĩkanĩro-inĩ meho. He handũ Isaia ahoragia atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mĩthingi ya thĩ ĩkenyenyio rĩ, andũ arĩa athingu makorĩra kũ? Na niĩ ngũria rũrĩrĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa gũgathingithio, tondũ nĩ twanona gũgĩthingithio rĩ, mũkorĩra kũ? Na no kinya tũheane evidence. The late Moi, oya 1978, 1982 rĩrĩa athingithirio rĩ, twathire kũ? Mheshimiwa Kibaki, tuo ya thirikari, tuo fa ya thingithio hĩndĩ ya campaign cia banana na green and nĩgetha orange cia rũa banana na macungwa rĩ, twathire kũ? Nĩ mũkũririkana hĩndĩ Mwai wa Kibaki aheaga andũ bendera makamĩrega? Mũcikari Kombo na Charity Ngilu, nĩ mũkũririkana? Kũngĩkahanĩka ũguo rĩ, tũgathiĩ kũ? Na tondũ nĩ tuonetio nĩ history kwanahanĩka rĩ, tũgathiĩ kũ? Na ũnjĩtĩkĩrie njuge ũũ, ona nĩ wega kwambĩrĩria rĩu wa host kana kũrĩa guothe andũ aya erĩ marĩthiaga, the two leading candidates, kinya mambĩrĩrie matige kũtũhe rhetorics itarĩ na madefine, mambĩrĩrie kũtũhe indo defined. Twambĩrĩrie mwena wa Raila. Nĩ wega Raila wa Odinga ambĩrĩrie kũdefine kĩrĩa areta atĩ kũrĩ andũ makamũkĩra ngiri ithathatũ, atĩ arĩa athĩni, ũthĩni ũgathimwo na kĩ? Ũthĩni ũgathimwo na kĩ? Nĩ nyũmba ĩrĩa mũndũ aikaraga ĩ, kana nĩ mbeca iria ci account? Tondũ tũngĩgĩthima na nyũmba ĩrĩa mũndũ aikaraga rĩ, gũkĩrĩ mũndũ wĩ North Eastern ũikaraga kanyũmba ka nyeki, no ena ng'ombe na ngamĩra ngiri ĩmwe. Na kwĩ mũndũ wĩ Mount Kenya, nĩ ehinyanĩrĩirie agaka kanyũmba ka ihiga, no ndarĩ kĩndũ mũhuko. Thĩna ũgathimwo na kĩ? Nĩ mbeca iria wĩ nacio ĩ, kana nĩ kĩ? Adefine nĩ kĩ gĩka nĩgetha wamũkĩre ngiri ithathatũ. Nĩ ndaiguire ira akĩaria auga atĩ ũhoro wa single mothers, ũhoro wa widows, nĩ ndaiguire auga maũndũ macio. No gũkĩrĩ na widow wa mũtongu, gũkĩrĩ na widow wa watigĩrwo bilioni, na kwĩna ũngĩ mena mũthuri na mũtumia no matirĩ kĩndũ. Ũcio nake atĩa? Adefine policy ciake. Mũtumia ũyũ wa ndigwa ũraheo, araheo na njĩra ĩrĩkũ? Gũkĩrĩ na wabani mũtongu. Ona rĩu Kwĩ mwana wa ndigwa wĩ indo. Ta rĩu Mheshimiwa Gideon Moi rĩ, nĩ orphan, no nĩ billionaire. Nĩ tũgũkiuga tũhe orphan indo na we must define and be specific. Number 2, Raila Odinga nake nĩekũbatara define indo cia kĩrĩma nĩ kĩ. Adefine wega na twĩre kana nĩ aratũnengera maũndũ macio. Tũcoke mwena wa Ruto. Nake Ruto nake nĩ akũbatara adefine bottom up nĩ ndũĩ. Adefine bottom. Bottom nĩ kĩ? Nĩ harĩa thĩ. Ha! No wĩ thĩ hau. Kũngĩtwa millionaires rĩ, nawe wĩna 10,000 ũthiĩ rĩ, kwĩrwo bottom rĩ, we wĩna 10,000 no ũkorwo ũgĩciria nĩ 10,000. No nao no ũkorwo maramaanisha bottom nĩ mũndũ wĩna ũrĩa wĩna mirioni bengi gũthiĩ na igũrũ. No kinya bottom ĩno define-wo. Hĩndĩ ĩrĩa wauga mama mboga rĩ, ũratwĩra mama mboga ũrĩa ũtinangagia nyeni harĩa kĩbanda-inĩ, kana ũrĩa exportaga mboga gũthiĩ mũrĩmo. Tondũ othe nĩ mama mboga, no kwĩna mama mboga exporter na mama mboga ũrĩa wa kĩbanda-inĩ. Ngwĩciria maugaga ũrĩa wa harĩa kĩbanda-inĩ. Hapana, reke define-wo. Hĩndĩ ĩrĩa wauga O, ndige kũmaugĩra. Wahaja kuwasemea, turende define-wo. No ni understanding yakwa rĩ, nĩ mũndũ wĩ harĩa thĩ. Hapana, hau thĩ ha. Define the bottom. Define the bottom. Hĩndĩ ĩrĩa wauga mũtu wa boda boda na kadhalika rĩ, nĩ exporter wa boda boda, ka importer ũrĩa Nĩ ũrĩa mũtwarithia. Tũtirenda gwĩcirĩrĩria. Joshua. Tũtirenda gwĩcirĩrĩria. Okay, kĩreke ndige gũkĩaria handũ-inĩ hao. Tareke ngũrie. No kaĩ niĩ ndĩciragia mamanishaga andũ aya Reke kĩrĩa ngũrie. mũndũ wĩ thĩ biũ ĩ. Rĩrĩa Raila wa Odinga auga nĩ ngaheana 6,000 rĩ, nĩkĩ kĩratũma wĩihũrĩrie atĩ nĩwe ũreikia ho nĩkĩ atĩ wĩ thĩna-inĩ? Ndarekia define thĩna nĩgetha we wĩthime wone ndĩho. Tũrenda surety. Reke ngwĩre, maũndũ maya ma rhetorics, maya ma gũka tũkainĩrwo rwĩmbo, tũkaina, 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 tũgathiĩ. Nĩkĩo Wanjikũ agũtũra anegenaga, agathurana ũmũthĩ, rũciũ agatũra arumanaga. Twĩrwo bottom nĩ ya. Na tũdifainĩrwo kila kitu iwe defined nĩgetha wĩthime atĩrĩrĩ, ĩĩ nĩ ma. For example, angĩkorwo thirikari nĩ ĩkarehe kĩgĩna gĩa kũheaga wanabiacara rĩ, twĩrwo nĩ wanabiacara arĩkũ? Nĩ arĩa already mena makambuni mararani mabilioni, kana nĩ ndĩrenda kwambĩrĩria itarĩ kĩndũ, kana ndĩrĩ na 5,000, nũ ũkaheo? Youth fund no ĩheanagwo, kwĩna igĩna cia women, mũtumia na mama mboga nĩ akinyĩrĩte mbeca icio? Tondũ ciakinya nĩ cierwo nĩ cianyu na mũgathurana tondũ nĩ cianyu, no ciakinya kũheanwo mawatho marĩa mekĩrwo ho na mĩtaratara nĩho mũikagĩrio nja. Rĩu niĩ ndĩrenda gũteithia Wanjikũ ngamwĩra atĩrĩrĩ, mbere ya wĩrĩtwo Wanjikũ ũka maũndũ maya nĩ maku rĩ, amba ũrie nĩ Wanjikũ ũrĩkũ adifainwo, nĩgetha adifine. Ta rĩu kũngĩrwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũgateithĩka 2022 niĩ ndatuĩka president ndĩ Joshua, nĩ mũndũ ũrĩa wĩkĩraga tai. Angĩkorwo ndũgĩkĩraga tai rĩ, ũmenye, no ndingiuga mũndũ wothe ũrĩa ũgateithĩka 2022 nĩ mũndũ rũme. Adifine mũndũ rũme ũrĩkũ, bottom ĩrĩkũ. Ta rĩu bottom yakwa rĩ, no ũkorwo nĩ mũndũ ũrĩa na kabit, no bottom ya mũndũ ũngĩ nĩ ũrĩa na mũithikiri, na bottom ya mũndũ ũngĩ nĩ ũrĩa ũthiaga magũrũ. 6,000, nĩ wanyita Mũno ũrĩa ndona ndataria? gũthikĩrĩirie mũno. Reke tũ define. Hau hakĩrĩ ciũria iraumĩra njega mũno cia kũũria andũ aya. Tũtige kũhuhũkania. Ta reke ngũtware Mũrang'a. Gavana witũ augaga nĩ aheanĩte ng'ombe. O mũciĩ o mũciĩ nĩ aheanĩte ng'ombe. Ndũĩ ti defined. Ũngĩthiĩ ũrie gavana, ũrakiuga nĩ ũheanĩte ng'ombe na kwanyu ndũheanĩte. Rĩu hau nĩho angĩ define auge atĩrĩrĩ, ndaheaga mũndũ ũrĩa ũtarĩ, we warĩ nayo. Ũkona ti itherũ nĩ weheri. No korwo nĩ augĩte ngahe ũrĩa ũtarĩ rĩ, Ndũngĩamũria, ndũngĩkaka. Ndũngĩamũria. Nĩguo, nĩguo. We need maũndũ defined. Na nĩ ngũcokera mũno, tũrabatara kĩndũ ũngĩthoma ũerewe. Ti gĩa kwĩihũrĩria. Ta rĩu twerirwo atĩrĩrĩ, digital na analog. Tũkĩrwo tũinũkie analog, tũingĩrie digital. Andũ ithuĩ tũgĩkĩingĩra hau tũgĩciria twĩ digital. Itĩ ciaheanwo, nĩ weyonire ta warĩ digital we? No ndingĩgũcokeria Joshua. Nĩ mũthikĩrĩria, nĩ mwĩroreri ndĩroria. Ũcio ũroria kĩũria kĩu. Tondũ nĩ waumĩrire ũgĩthurana wĩ digital rĩ. Itĩ ciaheo digital we nĩ waheirwo? Haya, kũ define ũndũ rĩ, githĩ to nginya hangĩkorwo watho? Not necessarily. Tũrauga Tondũ atĩrĩrĩ. ta rĩu mbeca ici matwĩragĩra rĩ, nĩ twerĩrwo bilioni 50 na nĩ twerĩrwo ciringi 6,000. Ĩ ti mbeca cia mũingĩ? Kacigakiuma ũguo hatarĩ No. kĩrĩa gĩaciruta. You see, once wa define rĩ, rĩu kĩu nĩkĩo, kĩu wa define nĩkĩo tũkuoya twĩkĩre watho-inĩ. No tũtingĩkĩra watho-inĩ kĩndũ gĩtarĩ defined. Tondũ watho ũkaga nĩgetha ũhingie merirĩria na matanya ma ũndũ. Nĩ matanya macio ndĩrauga tũtarĩrio wega mũno. Hĩndĩ ĩrĩa twerwo nĩ tũgathondekerwo mawĩra a youth rĩ, nĩ mũyuthi ũrĩkũ? Ta reke ngwĩre, ũngĩthiĩ rekondi-inĩ cia thirikari, kinya thirikari cia county, kinya iria harĩa hanini mũno ha CDF, ũthi maku uge ũheo andũ arĩa mahetwo wĩra mĩaka ĩno ĩtano ĩthirĩte. Ũthi atĩ ũgũthiĩte kũũria kĩũria uge mayuthi matiheagwo mawĩra. Ũngĩmaka mũno, ũkorete kambuni cia yuthi nĩ he wĩra. Kĩũria nĩ rĩrĩ, nĩ mũyuthi ũrĩkũ ũhetwo wĩra? Kĩu nĩkĩo kĩũria. Nĩ twerwo 30% ĩrathire kwĩ yuthi na atumia. Nĩ atumia arĩkũ? Nĩ mũtumia mama mboga ũrĩa wĩ harĩa ĩ, kana nĩ mũtumia umwo nacio? Hĩndĩ ĩrĩa kũrerwo atĩ kwĩna nomination slots, cia guthi guteithiriria atumia ri na ndirenda gutaririo nigetha nĩ a manominĩtagwo. Nĩ a manominĩtagwo. Kũrĩ mũtumia wa hau gĩcagi kĩanyu, mũtumia mũĩ mũtongoria wa gĩkundi kĩa hau hanyu woirwo agĩũka akĩrehwo assembly ya Murang'a kana ya Nyĩrĩ kana ya Laikipia kana ya Lamu. Nĩkĩo tũrauga korwo nĩ kĩa divinĩtwo tũranominate mũtumia ũrĩkũ, korwo nĩ kĩa divinĩtwo nĩ mũtumia ũrĩkũ. Rĩu no tũrie ciũria icio, but it was not defined. Rĩu nĩkĩo ndĩrakũcwo nĩ Wanjikũ atige kũingĩrĩra kĩũndũ gĩkĩ kĩa rwĩmbo rwa kũina hũĩ hũĩ minji minji hururu. Hii maneno itatuletea shida. Rĩrĩrĩrĩrĩrĩ. Ndero kamũgeithia njamba ĩyo nĩ ĩracira wega mũno. Ĩĩ Ngai arokũgitĩra na akũrathime. Geithia Joshua mũno nĩ aracira wega nĩ ũndũ wa gĩkũyũ gitũ. Ũyũ atagwo Njoro Pesa nĩ wa kwanyu Murang'a, nĩ arakwĩrorera agakena. Kĩng'ori wa mbaũ arĩ gĩa Kanja Nyĩrĩ arauga Joshua nĩ clever and young, mũndũ wa mũthemba ũcio nĩ arabatarania mũno. Wa Monica wa Kariobangi South Nairobi aroiga mũgeni ũcio he maũndũ ataũra wega nginya ndeyũria ciũria nyingĩ mũno harĩ maũndũ maya maingĩ ma nduma twĩragĩrwo. No he mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, Kamau reke tũthure andũ angĩ tondũ ona rĩu twĩna ũtongoria andũ aitũ, twĩna ũtongoria no andũ aitũ no kũnyarirĩka maranyarirĩka. Bũrũri ũyũ ti wa mũgĩkũyũ ika atĩ aheo 40%. Ona ndinauga nĩ wa mũgĩkũyũ arĩ wika. Niĩ ndinauga ũguo. No nĩ mũretia nyingĩ tondũ wauga 40%, wauga thirikari mũnengerwo ministry 8 nĩguo ciandĩkĩte demands cia Joshua. Wauga atĩrĩrĩ ĩkathiĩ nako na kona finance, kona agriculture, ĩyo na icio nditũ nditũ kwanja. Wacoka wauga atĩ bare minimum, bare minimum nĩ kuga kĩrĩa ingĩoya atĩ ndingĩthiĩ thĩ wa hau, wauga nĩ gĩtĩ kĩa DP. Rĩu aroria atĩrĩrĩ, na no wega andĩka na rũthiomi rwa Gĩkũyũ, bũrũri ũyũ karĩ o wa Gĩkũyũ tu, mũkĩoya thirikari ya mbere, mũkĩoya thirikari ya kaigana ya gatatũ, rĩu nĩ inyuĩ mwĩna kana ya Uhuru, ĩno ĩngĩ nayo mũrenda kĩnuthu. No reke ndĩmũcokeria na ngũmũcokeria mũcokerie ndagĩka igĩrĩ nĩgetha tũhũmũke, nĩgetha twarie cia mũno. Bũrũri ũyũ to wa Gĩkũyũ tu nĩguo, no ti ithuĩ twaugire atĩ mũndũ ũrĩa ũrĩtangathagwo nĩ mũtongoria kuma harĩa itũũra-inĩ gũthiĩ kinya bũrũri nĩ kura iria itaragwo, na ti ithuĩ twaugire atĩ he kura icio itaragwo cia mũndũ mũgĩkũyũ ikĩro irĩ nyingĩ. Ti ithuĩ twaugire, nĩ gwĩkora twekorire nĩ kĩrathimo kĩa Ngai agĩkora harĩ kĩrĩa kĩratarwo rĩ ti nyingĩ. No akĩnjĩrire atĩrĩrĩ, nĩ tũrenda gũteanĩria ũingĩ ũcio, tuge atĩrĩrĩ going forward rĩ tũtigũcoka, tũtikwenda kura itaragwo, tũrenda gũteithia arĩa na no wega tũmateithie. No ndĩmũrie atĩrĩrĩ, ũcio ũhoria kĩũria kĩu mako tondũ ndĩreciria nĩ ahũraga biacara rĩ, na nĩ mathiaga onokorwo ti biacara, magĩthiaga ikundi iria cia ici cia sacco kana merry go round table banking cia atumia, na makakinya Dithemba hĩndĩ ya kũgayana makauga mũndũ nĩ agaĩrwo kũringana na kĩrĩa aigĩrĩire. Ũcio woria nĩ njũĩ nĩ ekaga ũguo, mũndũ nĩ agaĩrwo kũringana na kĩrĩa aigĩrĩire. Angĩkorwo akũgagĩrwo ngiri rĩ kũringana na kĩrĩa aigĩrĩire rĩ, na ũngĩ akũgagĩrwo ciringi rĩ, nĩ arĩa athiĩ hau akauga niĩ ndikwenda, nĩ ngairwo maita maingĩ, ũyũ nĩ anengerwo icio ciakwa, nĩ anengerwo, nĩ arĩa uga ũguo. Number 2, angĩkorwo nĩ arauga well and good. Number 2, tondũ nĩ twauga rĩu nĩ twanogio nĩ gĩtĩ rĩ, could it be nĩ kũmenithio twamenithirio gĩtĩ gĩkĩ na ithuĩ twakĩmena? Tondũ ndakwĩrire atĩrĩrĩ, mũndũ angĩenda kuoya kĩrĩa wĩnakĩo no ahũthĩre njĩra inya gũkuoya. Njĩra ya mbere nĩ gũgũtunya kĩa hinya oke aguthe. Njĩra ya kerĩ nĩ gũthiĩ gĩthurano democratic oe, na hau no ndakora namba ici itiretĩkĩria. Njĩra ya gatatũ nĩ gũtũma we ũmene kĩndũ kĩu kinya ũkĩrekie. Ĩ ũkĩmene wĩrwo ai Kamau thaa ĩno ndĩrĩ na bata, ũkĩrekia thĩ nĩrĩo ũkuona mũndũ ũngĩ nĩoya. Ta reke tuge tũtirenda gĩtĩ, wona na gĩgũtharanwo nĩ andũ acio a Western. Wa kana uma ũrĩkũ? Kana nĩ mau matatũ? Wa kana rĩ, mũndũ akĩenda kuoya kĩrĩa wĩnakĩo rĩ, nĩ kũrehe kĩũndũ kĩngĩ kĩna ũrugarĩ makĩria wa kĩrĩa ũnyitĩte. Reke ngwĩre tũthi ndaci, menya nĩ wendete rwĩmbo fulani, njĩre DJ ekĩre, ekĩra we ũkĩre kũdanci rwĩmbo na nĩ mũhiki waku ngwendaga. Rĩu hĩndĩ ĩno wahiũkĩrwo kũina rwĩmbo rĩ, ũriganĩrwo uma na value ya mũhiki aumagare. Kĩũndũ kĩrĩa kĩũndũ kĩrehwo kĩnene gĩtũmi ũriganĩrwo nĩ kĩrĩa wĩnakĩo. Reke tũhũmũke nĩ ma andũ a bench monaga kũraihu. Thank you. Tuna Joshua Mwangi wa kuma kũrĩa Murang'a, na nĩwagĩthio mũno nĩ Boniface Gĩkandi wa ngathĩti ya The Standard. Twacokereria ndũgwĩtwa cia Murang'a nacio tũtiakĩria cia bũrũri mũno. Thank you, nĩ tũkũgeragia. Tũracokereria tita gũkũ kuma guo. Asante.